Biacara itũ ya matatũ na ya bodaboda nĩ nyingĩrĩre nĩ andũ aya tũreta matapeli wa biashara kana cartels, makaingĩrĩra nĩgetha mahote gũtweheria o enyewe matigwo mũciĩ-inĩ witũ wa Nairobi makĩruta wĩra. Na andũ acio nĩ mahotete kũingĩra thirikari-inĩ, makona andũ atare hau thirikari-inĩ, makagũrĩrwo mbathi 64 na mbeca cia mũingĩ nĩgetha moke macirehe haha taũni, maingate andũ a bodaboda na a matatũ nini ĩno ya 14 seater, nĩgetha o enyewe mahote kũruta biathara. Na nĩ maramenyaga atĩ matangĩeheria matatũ ĩno ya andũ 14 na meheria bodaboda, mbathi ĩyo ya andũ 100 ĩtingĩona athii makũmĩihũria. Umesema kwamba you are not renewing the 14 seaters and 25 seaters going down. Hawa watu zaidi ya watu milioni 3 tunapeleka wapi? Where are we taking these people? Kila gari iko na watu wawili wawili. We are looking at around 3 4 million people. Na hawa watu wako na familia, hawa watu wana, hii ndio kitega uchumi chao, madereva na makondakta. Wewe umesema ya kwamba umekaa kwa ofisi unasema kwamba tusimamishe hiyo maneno. Hawa watu tunapeleka wapi? Hĩndĩ ĩrĩa twamenyire nĩ ma nĩ kũrĩ na rĩngĩ bikibiki ireka mĩtugo ĩno cia boda boda, nĩ tuoire ikinya kũnyitaga nginya bikibiki iria itarĩ cia CBD na gũcitwara nginya Central Police Station na gũcitwarĩra kanjũ.